Gutire bara na andu aria mangienda kurwa bara ri inyuĩ rwai ithuĩ nĩ twĩna wĩra mũnene tũraruta. No rĩmwe akristiano nonaga rĩmwe ta twĩrigagwo mũno. Ona ti akristiano mũno ta ona akurino nĩ anga nĩ merigagwo biũ akristiano makerigwo mũno. O inyuĩ mwĩ mbere itũ. Ithuĩ rĩu twĩ tondũ inyuĩ mũkĩrĩ ya roho. Ithuĩ rĩu tũkĩrĩ ya roho. Rĩu rĩ anyway nĩ tũkoragwo na maũndũ mau no Ngai witũ nĩ agatũteithia. Tũgĩka atĩa? Yes. No nginya mũikare thĩra-inĩ ya roho nĩgetha ikare akĩaragia. No nginya na gũtirĩ kĩndũ kĩruta gũtuĩka arrogant. Niĩ ndaugire nĩ gũgũkuo no ti niĩ njũraganaga. That statement nĩ ngwenda kũmĩ clear. Niĩ ndaugire nĩ gũgũkuo no ti niĩ njũraganaga. Wakĩnjũria nĩkĩ? Itakĩrĩ na nja cia. Na agĩkorwo nĩ wana wĩra guo no gũkĩmenyeka. Na agĩkorwo nĩ wana wĩra guo githe tũgũkĩmenyeka. Woguo nĩ gũkuo kwage gũkuo rĩ. Githe gũtikũmenyeka wĩ wa maheni. Woguo nĩ gũkuo rĩ. Githe gũtikũmenyeka na mwaria aririe wĩ handũ waiguire. Mwaria ũcio akĩaria gũkuo nĩ waiguire. Rĩu nĩ ũndũ ũrĩkũ wana happen mũtũũrĩre-inĩ waku ũgatũma wĩtigĩre Ngai mũno? Niĩ ũndũ ũrĩa wana happen mũtũũrĩre-inĩ wakwa ũgatũma ndĩtigĩre Ngai biũ nĩ mũthenya ũmwe ndĩ kĩhĩ kĩa mĩaka 13. At 13 years nĩ ndarwarire ngũgĩ ndĩ class 7 if I'm not wrong. No ndarĩ class 7 ngĩrwara ndahaha ũũ na tiga no haritagie kuonia kamera-inĩ niĩ nĩ ngoragwo ndutĩtwo appendix. Ndũrĩ kaigangio? Ndirĩ kaigangio nĩkĩo ndĩyanagia. Kĩbũri kĩero mangi. Niĩ nĩ ndarutirwo appendix ndĩ wa class 7 na ũndũ ũcio nĩguo ũtũmaga ndĩtigĩre Ngai mũno. Ndathiĩ kũhona mũthenya ũrĩa ndaumire on a Tuesday ndĩguokire mũnabii mũndũ wa Ngai akĩnjĩra atĩrĩrĩ we ndũnarwara nĩ ũndũ wa thĩna wa mwĩrĩ ũrarwarire njĩra ya connection ya Ngai ya gũkũruta Kayole akũrehe gũkũ Kenyatta nĩgetha ngwĩre atĩrĩrĩ ũngĩkaneneha nĩ ũgatuĩka ndungata ya Ngai ĩmwe nene mũno. Andũ mariũkaga na ndwari ũkamahoera makahona. Andũ mariũkaga na mathirĩ ũkamahoera magathira. Andũ mariũkaga na macira ũkamahoera magathira. Ngai nĩ akeyonithania na njĩra nene mũno nĩ ũndũ waku. Kaĩ Ngai atahũthagĩra andũ arĩa mena tũigangio? Mũrie agũcokeria rĩ nĩ ngakũinterview hĩndĩ ĩngĩ. Tondũ rĩu rĩ gwagĩtuĩka wakĩrutwo kaigangio nene kaũtangĩra rĩa wĩ nako. No niĩ Ngai endire kũhũthĩra itarĩ kaigangio. Nĩamenyaga nĩ ngagĩa thũ nyingĩ mũno. Koguo ndingĩgĩa na store. No njĩkĩrwo mũcere. Koguo harĩa mũcere ũcio ngĩrika rĩ ũgathiĩ kĩoro njĩra ya kĩoro ũcio ũgathira. Ũndũ ũcio wanakũmakia mũno. Ũndũ ũcio wanamakia mũno tondũ kau gatiarĩ kakara. Ũndũ ũcio nĩguo wĩkĩkaga thaa ici. Niĩ nĩ gũkaga kanitha mũndũ wĩna ndaimono thũku akagwa akagaragara igathira. Ũgacikũma. Ngacikũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ gũkaga mũndũ mũrwaru ngamũhoera akahona. Nĩ gũkaga mũndũ wĩna cira mũndũ ũtete indo ngamũhoera Ngai agacicokia. Ũngĩnjĩra ũndũ ũcio ndũngĩmakia nĩkĩ ngũgĩ witũ. Hiyo maneno ni ngumu sana. Rĩu niĩ ndarora ũguo ndagio nĩ mũndũ ũguo tungata-inĩ njĩraga Ngai ririkana niĩ wa ndutire kaigangio nĩgetha ũhe kĩrĩkanĩro gĩa gũtungata. Nĩ atĩa ũmwathani wakĩreka njambio nĩ kĩuguo andũ meroreire ndũke wĩyonithanie nĩgetha kũmenyekane kana nĩ ma ndĩ mbaramu kana ndirĩ mbaramu. Mbaramu ndanaga mũraika. Twarĩ ho akĩona. Thank you ndakugeithia mũrori wakwa acoke kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ atĩ kũrĩa watinda na kũrĩa ũkoretwo ũgĩthi maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Niĩ njĩtagwo Ngugo wa Karanja MC mũmbui wa mbarĩ ya Marigũ ũratamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mwaka wa Golden Palm. Golden Palm ngũra nĩ kũndũ kwĩgũrũ kũhuruke na family yaku na arata aku nĩ kũndũ gũthaka. Tukoragera tabarĩra cingĩ gũtara gũkũhĩgia na ikuonie njĩra. Nĩmone tukoragera maũndũ maritũ andũ makao makĩra thĩinĩ wa ũtũũro kwĩna andũ angĩ moka gũkena gũkũ kwĩna andũ angĩ moka kwĩitũra gũkũ. Twĩtagwo the Morio family, the only family with positive vibes. Tũya mũndũ mweke wa kwĩyari kwĩitũra na mũndũ akeana rũgano rwake kũringana na we angĩona kwagĩrĩire. No wega ngũririkanie andũ metagwo Fineland Properties Limited arĩa nĩ endia broti ngũthi gũkũ bũrũri-inĩ marakwenderia broti mwena wa Mũrang'a Kambĩrwa na ngũra waigua nĩ Mũrang'a Kambĩrwa Kĩharũ kwa Mheshimiwa Ndĩnyũrũ menye kwĩna barabara kwĩna thitima kwĩna maĩ
kũgerera nginya maĩ ma kũrĩma na thitima ciothe nĩ ibangĩtwo. Ĩtĩkĩra ũkorwo ũkĩhũrĩra ciwa Finland Mr David Thogo kũhetũkĩra 0768889923 nĩgetha wambie kwĩbanga. Thengiũ nĩ ndĩramanyita nĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa project kana Genesis Phase 1. Rĩu twĩ Genesis Phase 2 na nĩ yambĩrĩtie kũbukwo, nawe buku na ihenya mũno nĩgetha nawe wĩgĩre kĩea kũrĩa kwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Thank you very much. Thank you very much. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku rĩu thiĩte na mbere na gũtuonia ndungata ndĩagĩũka. Ũcio mũthĩnjĩri Ngai. Ĩno ĩrĩ ndaiguire ũkiuga ũrahoya ũgacoka ũkaruma. Ndaiguire Moses Kuria no roro nawe. Ndakwĩra atĩrĩrĩ. Karĩ kĩmũroranirie Ndeji ona nĩ njĩra ya kuona amũhoera. Samuel rĩ nĩwe batũmĩtwo nĩ Ngai aitĩrĩrie Saũlũ maguta magũtuĩka mũthamaki. No na hĩndĩ ĩrĩa Ngai aregire Saũlũ rĩ ahũthĩrire o Samuel o ũcio. Yes. Rĩu rĩ akaiga kawamo collectire. I think nĩ tũreretwo society-inĩ andũ matendete kwĩrwo ma na society-inĩ andũ mendete kwaga kwĩra andũ ma kana rĩngĩ mũndũ agakĩinamĩrĩrwo nĩ tondũ wa position ĩrĩa mũndũ akoretwo enayo akaga kwĩrwo ma na nĩ njugaga ũndũ mũru nĩ ũndũ mũru ona ũngĩkorwo nĩ andũ othe na ũndũ mwega nĩ ũndũ mwega ona ũngĩaga na wakĩmwĩrĩte atĩrĩ kĩremba ti kĩndũ gĩa itherũ. One ona kĩrĩa kĩratũmire nduĩke very surprised nĩ kuga atĩ nĩ ndamũrumire niĩ nĩ ndutĩtwo gĩtĩo. I have never responded. Ni ndirumaga aciari akwa andũ mũndũ mũkũrũ kũngĩra nĩ tondũ ndĩretwo nĩ single mother rĩ mami Wanjiru anjĩrire atĩrĩ na ndũĩ thoguo nũ thoguo nĩ baba nĩ ndĩmũĩ nĩ ndĩmũĩ akoragwo wakĩrume thoguo gũkũ 1 2 1 niĩ nĩ njũĩ baba akoragwo harĩa Gacui so no nĩ ndĩretwo nĩ mami na nderire akĩnjĩraga atĩrĩrĩ mũndũ o wothe warika rĩa thoguo nĩ thoguo mũndũ o wothe warika rĩa nyũkwa nĩ nyũkwa mũndũ wothe warika rĩa gukaguo nĩ guka mũndũ wothe warika rĩa cũcũ nĩ cũcũ na niĩ people will testify here mũndũ wothe warika rĩa mami ndĩmwĩtaga mami mũndũ wothe warika rĩa baba ndĩmwĩtaga baba mũndũ wothe warika rĩa guka na cũcũ ndĩmetaga ũguo so nĩ ndĩrakĩrigĩrwo ũrĩa gwagĩthire kana ũrĩa kũragĩthire no tũtigũkiuga wega kana mũru because I am contained na watho ũcio wa mũciari wakwa na nĩ ndĩ mũciari wakwa ũngĩ wa kĩroho wĩtagwo Bishop JJ Gitahi anjĩraga mũndũ wĩ igũrũ rĩaku ndũkanamũkĩrĩre koguo nĩ ndeto icio rĩ reke ndigane nacio tondũ ndĩ ndungata ya Ngai rĩ niĩ ndĩrerire Mheshimiwa Moses Kuria ma atĩ haha nĩ wahĩtirie gwĩkĩra kĩremba. Yes, gwĩkĩra kĩremba rĩ tita ngobia ya Ithĩramu kĩremba rĩ this is a sacred thing no ngĩkĩra kĩndũ kĩhane na ta kĩremba rĩ hau Mheshimiwa wetu hau nĩ haingĩrire mahĩtia na nĩ wahĩtirie no ndũrarĩ na thĩna nake niĩ nĩ ndĩmũtĩĩte niĩ Ngai anjĩtĩte kũhoera andũ na kwĩra andũ ma niĩ ndirĩ na thĩna na Mheshimiwa Moses Kuria na angĩkorwo nĩ gũkinyĩrio wakinyĩrio ndeto atĩ nĩ ndakurumire rĩ go back to the clip angĩkorwo no ũkĩhote but I told you the truth and I am unapologetic because I cannot compromise o torĩa maithe maitũ mana kũrĩa mbere mana compromise Mhesh hapo ulifanya makosa hau nĩ mahĩtia hapo ulichoma na hapo ulichoma mzai nĩtũkwendete mũno wĩ njamba ya rũrĩrĩ no ũguo ti kuga atĩ harĩa wahĩtia ndũkerwo ningĩ mũrata wa mũndũ nĩ mũndũ ũrĩa mwĩraga ma and that is it rĩu ũhana atĩa niĩ ndĩkĩrĩ o mũirũ na nĩ ũrakĩona mũhothi no ndĩrakĩũhũthĩra wega ndakwĩra rĩu nĩ mũmacho wa karatũ na gachati igũrũ rĩgacaina wĩra amina nĩgetha ũhane mwene wĩra nĩgetha hane mwene wĩra no nginya tuonie genuine God genuine worship God of results. Ndona gwaku Sunday kwĩna mũcemanio mũnene wa Gen Z. Ndakwĩra Sunday kwĩna mũcemanio mũnene wa Gen Z na mokĩte gwetha Ngai na nĩ makona Ngai. Ũndũ ũrĩa mũnene mũgoka na twaraba nĩ tũkagoca Ngai mũno. Nĩ tũgaturia maru maitũ ona okorwo tũtikorogete kanitha gwitũ. Nĩ tũgaturia maru na nĩ tũkahoya mũno na nĩ tũkaigua mũgambo wa Ngai. Karibuni sana. Yes, this Sunday. Rĩu nĩ tũgeithie tondũ niĩ na niĩ
Agĩũka na ndeto cia kĩrĩa. No nĩ ndakwambia na ndeto. No we nĩwe ũnjogothaga. Nĩ ndagũcogotha tondũ rĩ nĩ kaũndũ ndironete. Na nĩ wega ũkĩũria ndakĩona kaũndũ nĩ wega ngakĩũria ndagĩa na mweke. Na nĩ wakĩmenya andũ a Mũrĩo family we owe them everything that we do. Nĩ wega kũũria, nĩ wega rĩrĩ kũmenya nĩgetha rĩ tũmenye rĩrĩ. Context ya ũndũ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Nĩgetha mũndũ amenye ndagagũkuotia ũrĩa ũtaragĩte. Very true. Ũguo nĩguo ndĩraugĩte. Asanteni sana our Mũrĩo family, family of vibes. We don't judge. Ithuĩ gũtũoyaga andũ othe na wendo. Nĩ niĩ wanyu Apostle Ibu wa Kayole, Akorino Kenya 1, the Chief General Commander of the Army of the Lord. Karibu sana, tũgũthekie, tũkene, tũkwarĩrie ciugo cia Ngai na tũkũhoere. Karibu sana. Rĩu rĩ, thank you nĩ tondũ wa ũguo. Waiga sande kwĩna mũcemanio ũroka gwaku kũrĩa. Nĩ Gen Z maigĩte mekwenda gũgũcerera. Actually nĩ andũ othe, no harĩa kaũndũ kau karaumire na Gen Z. Andũ othe nĩ mara-invite-wo. Andũ othe nĩ mara-invite-wo, mũndũ wothe ndathimaga na kiugo kĩa Ngai, mũndũ wothe ndathimaga na ministry yakwa ya kũina, mũndũ wothe ndathimaga na kũhunjia, ũkai mũnjerere kũrĩa ndungataga. Kũrĩa ndĩmwĩraga nĩ Altar of Elevation, Njirũ, Makama Road. Hapo ndipo tuko na mũndũ wothe ũkahũthĩra maps, ũngĩthiĩ Google Maps umeandĩke Altar of Elevation Church Njirũ HQ, map ĩyo ĩgakũrehe nginya kanitha-inĩ nja. Kanitha wanyu waku ndũigĩte mabu-inĩ? Ũkoragwo kuo tondũ ti ũkĩingĩranagia. Ũndũ ũcio no wĩ mabu-inĩ? Yes. Kanitha witũ ona wĩkũ search mapu-inĩ Altar of Elevation Church Njirũ HQ kuga headquarter. Ĩkũrehe nginya hau. Ĩgũkũrehe nginya hau. No ahotire kũmĩkĩra. Ndũkamake, we maũndũ marĩa Ngai arutaga wĩra ndũngĩmamenya. Ngai ugaga meciria make na maitũ maraihanĩrĩirie ta thĩ na igũrũ. Kanitha witũ wĩ mapu-inĩ. Mũko karibu sana. Asante sana. No mũrahunjia Kristo. Ithuĩ no tũrahunjia Kristo wa Ngai na no tũramũtungatĩra. Ngwĩraga ithuĩ twĩtĩtwo in the 3G. Genuine God, genuine worship, God of results. Bara yanyu nĩ rathirire ya kũrinũ nĩ rahorerire. Wa mbere gũtirarĩ na bara, niĩ hakwa ndirarĩ na bara. Gũtirĩ mũndũ ararĩ na bara nake. Niĩ ndirĩ gũtirĩ mũndũ ndirarĩ na bara nake. Niĩ ndĩratĩtagĩra gĩthomo gitũ na Ngai witũ wa kĩhumo na gĩthomo gitũ. Yes. Niĩ gũtirĩ mũndũ ndirarĩ na bara nake. Aca, niĩ njaragia mayo ya Ngai rĩ, dignity ya Ngai wa gĩkũrinũ rĩ, ĩyo nĩyo niĩ ngoragwo na bata nayo. Yes, kũu niĩ ndirarĩ na bara. We na gũtirĩ bara ũrarĩ nayo na mũndũ. Niki ngũgĩa na bara na kĩna kanithati wakwa. Aca ũngaiti nĩ Ngai anduĩte mũndeteri. Ndauga nĩ gũgũkuo rĩ, ti niĩ njũraganaga. We na ndũrĩ na kĩhoti kĩu. Ni rĩu handũ ha kũnuma rĩ, ndũthiĩ kwĩ Ngai ũcio ũrandũmire. Niĩ ndĩrahũthĩkire ta vessel. Yes. Haruka meme. No wona maita maingĩ andũ nĩkĩ gĩtũmaga tuwe Ngai na itherũ ũguo. Nĩ ndiũĩ na nĩ hũragwo bara nyingĩ mũno, but I like to tell you the truth today. Niĩ kũrĩ na andũ itangĩrespondera. Kũrĩ andũ nĩ ciana cia kĩroho harĩ. Let me tell you. Kwanja wĩkaigua mũndũ wĩna mwĩtĩo tigana nake ũkamenya tigana. Nĩronire ngĩhoerwo passport yakwa nĩ Archbishop Dr. JJ Gitahi. Me, God has called me with an international calling. I cannot respond to an area chief. Na we nĩ gũthiĩ ũthiĩte gũcokerera na gĩkũyũ tũbara tũtũ tũnini ndigane na tuo nĩ kwenda gũtuĩka mũndũ mũnene. Exactly. Niĩ Ngai anjĩtĩte na calling ya kuhu. I am an international figure. Koguo ndingĩrespondera mũthuri wa itũra kana nĩ ũkwĩgũithia mũthuri kengire nĩ ũkwĩgũithia kabokire ti bara ciothe wothe kũrũa. Niĩ ti bara ciothe wothe kũrũa. Aca, no niĩ Ngai wakwa acokagia ciũria na anja results. My God speaks with the results. Yes. Na nĩ ũbatiĩ koguo mũndũ nĩ njĩra ya kũmenya na twĩna Ngai nĩ results. Nĩ akĩrĩ results. Nĩ results. Ithe ndĩraugire president nĩ agoka. Angĩgoka mũtikamenya ndiarĩ kĩhĩ. Kana ndiarĩ kĩari kareo. Ũraigire nĩ agoka ndinanyita. Niĩ ndĩraugire atĩrĩrĩ, niĩ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie rĩ, ndingĩhinga kanitha Sunday thiĩ ngahoere mũthamaki. Abatiĩ gũka kanitha-inĩ. Na nginya thaa ici ndĩrauga abatiĩ gũka. Na tondũ nĩ agoka rĩ, tondũ ti gwaku agoka rĩ. Ithe ndagoka kanitha wa Altar of Elevation. Wetha nĩ mũthamaki ũyũ kana nĩ mũthamaki ũngĩ ũgoka. Bata we ũmenye nĩ agoka. Hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki agoka bũrũri ũyũ rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ ũkamenya ndiarĩ kĩhĩ. Ngĩaria.
ati president ndi agoka yes riu ri no haria ndimohonokite gitangiuga ati ni ukamenya ndiari kihiki ari kare yaku riu ndi ndahonokire raongerere ngomen ko ni ithu andu amwe ndio funda ni ukamenya ndiari kihiki ari kare yaku we no tondu we ndukiri mwitikirire ke ngagwetaga ari gweta handu-ini hakwa ngai acokagia na anja tondu president ni agoka na nä gå gakorwo gwä TV-inä andå nä makona nä ngahoya Ngai akaririkania andå guo atä apostle nä augä te ndangä thiä State House muthenya wa Sunday kåhoera må thamaki nä må thamaki ugoka na gå tikä rä mbara cikä rä kuo gå tirä mbara na andå arä a mangä enda kå rwa mbara rä inyuä rwai ithuä nä twä na wä ra må nene tå no rä mwe akristiano nonaga rä mwe ta twä rigagwo må no ona ti akristiano muno ta ona akurino na ngani merigagwo biu akristiano makerigwo muno o inyu mwe mbere itu ithuĩ rĩu twĩ tondu inyu mukiri ya roho ithuĩ rĩu tukiri ya roho rĩu rĩ enewe nĩ tukorwo na maũndũ mau no Ngai witũ nĩ agatũteithia tũgĩka atĩa yes no nginya muikare thĩra-inĩ ya roho nĩgetha ikare akiaragia no nginya na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũtuĩka arrogant niĩ ndaugire nĩ gũgũkuo no ti niĩ njũraganaga that statement nĩ ngwenda kũ make clear niĩ ndaugire nĩ gũgũkuo no ti niĩ njũraganaga wakĩnjũria nĩkĩ itakĩrĩ na anja ciaku na angĩkorwo nĩ wana wĩra guo nĩ gũkĩmenyeka na angĩkorwo nĩ wana wĩra guo githĩ tũgũkĩmenyeka woguo nĩ gũkuo kwage gũkuo rĩ githĩ gũtikũmenyeka wĩ wa maheni woguo nĩ gũkuo rĩ githĩ gũtikũmenyeka na mwaria aririe wĩ handũ waiguire mwaria ũcio akĩaria gũkuo nĩ waiguire ĩndĩ rĩu rĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ wana happen mũtũũrĩ-inĩ waku ũgatũma wĩtigĩre Ngai mũno niĩ ũndũ ũrĩa wana happen mũtũũrĩ-inĩ wakwa ũgatũma ndĩtigĩre Ngai biũ nĩ mũthenya ũmwe ndĩ kĩhĩ kĩa mĩaka 13 at 13 years nĩ ndarwarire ngũgĩ ndĩ class 7 if I'm not wrong no ndarĩ class 7 ngĩrwara ndahaha ũũ na tiga no haritagie kuonia kamera-inĩ niĩ nĩ ngoragwo ndutĩtwo appendix ndũrĩ kaigangio ndirĩ kaigangio nĩkĩo ndĩyanagia kĩbũri kĩero mangi niĩ nĩ ndarutirwo appendix ndĩ wa class 7 na ũndũ ũcio nĩguo ũtũmaga ndĩtigĩre Ngai mũno ndathiĩ kũhona mũthenya ũrĩa ndaumire on a Tuesday ndĩguokire mũnabii mũndũ wa Ngai akĩnjĩra atĩrĩrĩ we ndũnarwara nĩ ũndũ wa thĩna wa mwĩrĩ ũrarwarire njĩra ya connection ya Ngai ya gũkũruta Kayole akũrehe gũkũ Kenyatta nĩgetha ngwĩre atĩrĩrĩ ũngĩkaneneha nĩ ũgatuĩka ndungata ya Ngai ĩmwe nene mũno andũ mariũkaga na ndwari ũkamahoera makahona andũ mariũkaga na mathirĩ ũkamahoera magathira andũ mariũkaga na macira ũkamahoera magathira Ngai nĩ akeyonithania na njĩra nene mũno nĩ ũndũ waku Kaĩ Ngai atahũthagĩra andũ arĩa mena tũigangio mũrie agũcokeria rĩ nĩ ngakũ-interview hĩndĩ ĩngĩ tondũ rĩu rĩ gwagĩtuĩka wakĩrutwo kaigangio nene kaũtangĩrĩra wĩ nako no niĩ Ngai endire kũhũthĩra itarĩ kaigangio nĩamenyaga nĩ ngagĩa thũ nyingĩ mũno koguo ndingĩgĩa na store no njĩkĩrĩrwo mũcere koguo harĩa mũcere ũcio ngĩrika rĩ ũgathiĩ kĩoro njĩra ya kĩoro ũcio ũgathira ũndũ ũcio wanakũmakia mũno ũndũ ũcio wanamakia mũno tondũ kau gatiarĩ kakara ũndũ ũcio nĩguo wĩkĩkaga thaa ici niĩ nĩ gũkaga kanitha mũndũ wĩna ndaimono thũku akagwa akagaragara igathira ũgacikũma ngacikũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ gũkaga mũndũ mũrwaru ngamũhoera akahona nĩ gũkaga mũndũ wĩna cira mũndũ ũtete indo ngamũhoera Ngai agacicokia ũngĩnjĩra ũndũ ũcio ndũngĩmakia nĩkĩ ngũgĩ witũ hiyo maneno ni ngumu sana rĩu niĩ ndarora ũguo ndagio nĩ mũndũ ũguo tungata-inĩ njĩraga Ngai ririkana niĩ wa ndutire kaigangio nĩgetha ũhe kĩrĩkanĩro gĩa gũtungata nĩ atĩa ũmwathani wakĩreka njambio nĩ kĩuguo andũ meroreire ndũke wĩyonithanie nĩgetha kũmenyekane kana nĩ ma ndĩ mbaramu kana ndirĩ mbaramu ndanaga mũraika twarĩ ho akĩona kwĩyonera maũndũ maingĩ mũno na ũkũrumwo mbere ya kũrirwo njũra magatheka makenga ũrĩa
nani ogo nogo Ngai akandihiria mbere ya andu wega wa andu Ngai uri onaga ugiconerwo mbere ya andu no akareka andu mone wi murathime arakireka Ngai witu no munene kwi mahiga matatu Ngai ahuthagira kenda kuonania mundu uri agithondeka mundu uri kwi mahiga matatu Ngai ahuthagira agithondeka mundu uri ugatio rucio ihiga ria mbere ritagwo kunyararo ria keri ni kumeno na kuhuthia hamwe na kuhuthio mahiga ni maigana ni matatu kunyararo kumeno na kuhuthio na nimo ngitwire andu ingi muno ria Ngai anahuthe na kamatu kindu kindi wa mbere mari ahuthie muno exactly undu ucio uranyonirie atiriri maundu macio matatu mahanikira koranyonirie Ngai ni anduite a spiritual father thiini wa Kurino fraternity tondu gutire mundu ungi uroriririo atari kuo ni mundu uraria mugambo uria andu matarenda kuigua uria Ngai arenda kuuga uria Ngai arauga riu Ngai ni aranduire commander ni aranduire spiritual father wa Kurino no I'm a father now no sometimes ni muratumakia tukwini atiriri kigongona kia Ngai nikio kina hinya kana ni gia state house kina hinya kigongona kia Ngai nikio kina hinya state house na ni kigongona kiri kugibati kuinamirira kiria kingi ni kigongona gia state ona first state house ti kigongona ni state house ibati kuinamirira kigongona kia Ngai tondu kiu nikio giathaga kiu nikio giathaga yes no sometimes when you are to get you are very confused people niki mundu Ngai wake numera mbere ya kamera some of you are leading na categorize atungatirio then some of you are very confused tondu kwa muhiano na ujitirie kombe nyuage ndufia ihari ari niguo baba ni ungarire ni mucene tare mwenye natiri ni muingicaga ngondu cia mwathani tondu aikorwo ndenda gutuika muteti tuika muteti aikorwo ndenda kwaragia ndeto cia iguru tuike mwana wa ndeto cia iguru aragia ndeto cia iguru na hau niho riu tutigagira acirika aya na ndoaya chance choose where to go ogethie kanitha ndugatige hakiri ciaku mutungatiri ti thoguo mutungatiri ti nyukwa ti coguo mutungatiri ti coguo ti mama guo aguthomagira hau ta mwana ti mama guo macio ti maundu ma ndira ti ndakana gwithwira mukonyo o mundu ena wake no kiure kimwe njoragi ni atiriri mandiko maigaga atiriri ati Ngai witu ri ni mumandu ni mwenyihia na ndahiuhaga kurakara very true na mandiko makoiga atiriri no cio gatagati-ini kanyu enda gutuika munene ni ambe atuike munini kuri andu aria angi enyihie no riu ndungatire mwikuo guku guo inywe ni nywanene riu gukira ona gukira acirika riu ri na wacirika ri ni macagure kuria meguthie tondu nduhuragirwo thimu na nduhuragwo na ndukuagwo na ng'ong'o choose where to go. They are genuine pastors, they are genuine men and women of God na ni ngwenda kuuga uu ni ndinaga guthie state house tondu ndirabatara mbia ndiracibatara tariu gathimi na batara tuthimiti ni kunyitania ni ndiramakire hetwo kiria kia gypsum ni magana 200 ndirathie kuga ati ni ngwikira bana hau ya kanitha hau barabara signboard ati andu moka makamenya kuria ndirerwo ata ngurihaga 30 anga 50 anga ki ciatene bia itara ni ndirabatara mbeca no kwina raini ndita ndungata itangiamukira mbeca uguo yes koguo ri ni our stand iratumire atiriri tutiguthie ona tugibataraga ona tutari tutiguthie onda ya Ngai na no wega kwirora ndira maratura ni wega ukorwo wi mundu wa msimamo yes to andu maikuruka na guku gaikuruka niki andu mamenye tariu njuraga ati niki andu mamenye aikorwo we wi mundu murungiriru ati kungiru ni wonete mundu muhonoki fulani niki ritwa ria kurika gwetwo ni wonete mundu very hard working ritwa ria kurika gwetwo ni wonete mundu tena matuhu ritwa ria kurika gwetwo andu magukuaga uria wikuaga na nikio ni ndirendire kwikuo uguo na ndirera andu kungikorwo ni ndakigire ri mugakihoera ni ngakihonoka na nima ndiragitwo kirimu giki nima ndiragikigire ndirakiuga ni sawa reke ya korwo mbeca iraheana no ningio no agicoka aigua kiria kiaheanirwo ri then ni ukona ri ndungiendia Ngai mbeca ona kihana atia tutingiendia Ngai mbeca ona tiga kurora kiria no tutingiendia Ngai mbeca asa na ni nguhoya Ngai ona okorwo ni ndathima ri agatuma Gikurino ni gukarahuka mutungatiri ugakorwo na mbia cia gwikithia maundu tutikanone giconoko takira turonire state house tondu kanitha wanyu ri mutiathire state house ithu tutingithire tuthiaga kanitha wanyu ri nyuri na universities no mutiathire state house nigetha muheo ni inywe mwahothanirie hau mugika tuharambe twanyu ta kanitha mukiruta I desire that in Gikurino yes
ati riu tuthie ati go state house ati kindu kira tungiganira biu ya guthie state house ati ni tondu ni turaheirwo mugunda wa gwaka thukuru na nginya mugunda ucio tithu turakirwo ni thirikari kai ngai wanyu aria wa kuhotherwo kai gutuika mukurino aria wathe ati mutuke mu imaginary ati mweka group wa special ati boya baba ndakuhoya ni uhe bia ngutungatire na mbeca ciakwa ndeithie gikurino and let me tell you, I'm saying this here prophetically. Muthenya omwe ni ngaka thukuru wa mukurino wa university whether niki gathomerwo gutahothetwo ni thirikari. Amen. Muthenya omwe ngugenda kwira na Ngai uria ndungatagira ndie. Muthenya omwe ni tugakorwo na mathukuru ma gikurino matahotheirwo ni thirikari. Ona kaba tukagethagiri tiga thagiri ona kaba muthomage poem na thimo cia ndagwata ndaici ni ona njuragia atiriri utikaga atiriri ati hindira ithanduku ria kirikaniro riatwarirwo kuria Ngai cia miheneno ciigite ati ithanduku tondu Ngai tuga ni mwitiiri Ngai cia ndago ni cinikanga icunje ni tondu wa hinya na uhotu wa Ngai uria maragio horo wao no ni mwe sometimes mukionagia Ngai wanyu tari mundu muhohoyu ndari no hoti ni mundu wako ati inywe Ngai wanyu mutangiheo mbeca ni thirikari gutikiri mungiakira utangikaga harambe ndungite yani Ngai ucio akire weak that God aikone ma asa Ngai ucio ti mwega ati nginya tungatiri maikage harambe cia kugurirwo ngari ino nginya kwi makanitha makundu maikaga harambe ya kugurira mutungatiri kia niki kai Ngai ucio atungataga tai no hoti. This is my policy. Aikoro tugwika harambe nigetha tugurire mutungatiri ngari nginya asirika twambie ciamani twambirira munini muno ciukite harambe hapana na aca nienga ni njui Ngai undu ungi nitumaga potreke tariri tatari Ngai wena tati mundu athiu agatonga ati ahara muno ri ni kiremba ati kanitha-ini ri mundu ra mutongu muno ri ni mutungati tondu we ngari hapana asirika mabatie gutonga mbere yaku na nginya ngari yo ri ni harambikirwo ni aya nigetha we nawe ugie ati we Ngai waku ndagikukumenya uria we urithiaga ona kana Ngai akihutia mundu mahaige ni taru ahutie mundu maige taru thimiti cio ciothe urabatara we beta waku ni kugweta mathina mari wina very true Ngai ahuthere andu me I believe utekuma force me I believe either Ngai agatuma mundu tondre ndina kioneki gya kugura ngari nene Prado J150 ni undu wa irumiria ndirarumirwo guku either Ngai akahuthira mundu umwe oguo anjire apostle jitagwo mundu fulani Ngai anjira ngurathime na ngari kana ahe bia ngure kana njoe rudi tarume aria angi ndire moja pambane na hali yenda gutaho etaho gatwika wa mbere kana mwiso ona matu gutaba gataho ngari oyo atoha ngari oyo pana no ni ndikahenania nie na I will never compromise this gospel. I will never nie gathie ndayambirira ita compromise the gospel na nie ndikainamirira mundu uguo. Kama ni mheshimiwa umefanya vibaya nitakwambia umefanya vibaya, hata ukiniua nitakufa kama nimekuambia. Ukimenya ndo gakiriti ta bishop kiama airiga ha uka kugura nyungu akona rukunguru ndithi turathia kumuhoerera guku. Nikio ndokire kumuhoera nigetha thome nake. Le bishop kiama to na bishop kiama ngumwetha. Yes. No na tio rukunguru thi ndo. We nitugucoka. No rikana menya hindi bishop kiama no ikara hau kia kuna siri ndani ya duma. Na nigukwira atiriri. Duma iringia nani gehoya Ngai aranjiriria atiriri kilichoua nabii wa kwanza hakitaua nabii wa pili kira kioragire munabii wa mbere gitikoraga munabii wa keri na nini haha no kora gituika guku bururi ni o mundu ahara kindu njirere angehota kuthira gutonga ni hinya ni kwambia kanitha tareke ngwire gutire kindu kirito Ngai gutire kindu kirito ta kanitha nie heanaga example nani nie kanitha uria hunjagia thaici ucio ndiraka lisete ya kiu na ndikirihaga 30 every month ashirika sade marugire ni mekuriha kanitha mararutire 10,000 twendire njuria kuria ndirarutire na muhuthiri 300 tiguo gucambia na meri ma 50 no nginya utungate Ngai. Some of us ni kira kuri ni ati ni kuri na baheni maingi mathirurukite makahana ma, but there are some of us who serve God genuinely
gutire kindu kirito mundu wa Ngai ta kwambiriria kanitha taru ndiri gwo andu makenjera ya Pastoral ukaga live Facebook ukaga live kamera ngirigana ya 50 nguruta ku na urihe kanitha na weke maundu maria mangi mothe kanitha na jike maundu maria mangi mothe ono kiendaga utaenda tu pesi yako pole pole utachukua tu na kasimu hapo kabla Mungu akubariki toro ndwe hena ndia nduinamirira mihianano ndurithie wendithiririe kuria politicians ndio ngumerama wako ate no uinire politician rwimbo nigetha akuhe uteithie gagutia Ngai waku agagitia Ngai waku ri agagitia Ngai waku ri angikorwo ti Ngai ugutumite ni ndukanahe na no ngagea icio niguo thina kama Mungu atakutuma do it diligently na aikoni ni kuhe na ndore maheaga tondu nima ni heago ni andu aria Ngai athite matingigitua ngombo ya kiuma he sio mimi nilikwambia unipatie uraiguire deti ai Ngai arakwariria na mugambo arakuiguithia riu ni ngutia uria warehe kana ngutia mwathani wake wa uria mwathani wa gugwatha unaelewa hiyo maneno sasa maneno ina maana hiyo sasa ni ukurito muno na no nginya tucokie dignity no nginya turicokia dignity ya githomo giki haria kiri na Ngai ne gututeithia na Ngai ne our God will answer with the results yes andu ni matie ndungata cia Ngai andu ni matie ndungata cia Ngai na ithio ndungata cia Ngai cia kuinamirira andu ni matie ndungata cia Ngai na niyo waga kundia kia wega Ngai ne gutuma undie uruini nona ni mundu agakundia kia wega Ngai ne gutuma undie uruini ndaugire hau ngihunjia kwa Bishop Kahawa West ndaugire ithu anointing iria Ngai atuhete ti aguthaka nayo ndituonete uria murumite our spiritual fathers mababa maitu makiroho matikurumwo Ngai uria uturaga muoyo na ni ndumwo akuna acio ni marihite thogora wa kurumwo no ni Ngai uria uturaga muoyo ndingirumwo na hunjie ndagora ndakwira ndingirumwo ahunjie kuna kitu nangojea hapo ndingerumwo na hunjie no nginya gutio no nginya ndungata cia Ngai heo gitio tondu Ngai witu ena hinya nona Ngai ena hinya Ngai ena hinya yes ndarumeirwo kirindi-ini numeirwo kirindi-ini Ngai akarihaniria o kirindi-ini o kiu ena boine tondiriri ningethesti haria ngoro yacayagira ni ruo no yokire kuonana na wendo wa very nice we shall never compromise Ngugi we shall never no na ni wega ona kwira andu onawe hari urutaga wira just be genuine wira uria ubatie kuruta guo na gitio yes kai ni ndirarumeirwo ki o kwira andu mani marahitirie kugumutire ndagakura ni muhititie ni ndirakimwirire yes no ndaigwa riu no wakeigwa rocio kiukia Ngai no nginya ndungata cia Ngai cingira ino itene twatungana ndungata ya Ngai wa migeithio kaigwa ni ndungata ya Ngai watungana ukaigwa ndungata ya Ngai ni yoka mtumishi wa Mungu amekuja no nginya kigongo na gitio na ndungata cia Ngai hewe gitio nacio citige kwigerera yes gitio it is earned yes gitio it is earned gutiri undu ungi ni kio kio mothe ni kiriku riu kio kio mothe ri ni kuga atiriri Ngai witu ni agutuhe kirikaniro ya gutwikania amen uranyita we ndinyita na ihenya njokerera mundu wa Ngai ni uri tumathina na no ngukiriri no gukiriria Ngugi witu Ngai witu ni agutuhe kirikaniro gia gutwikania kiu ni kiondoka kwira mundu muthi ni uguthoma kiugo no thome kana ni gutawataba no thome ingeheo Biblia yakwa ndimiukagirira muno yendaga thome yaku yenda guthoma yakwa nigetha utaukwo ni ciugo icio wega Isaia muroreri witu turathoma Isaiah 43 kuma kahari 1 na kahari 2 na kiugo kio muthi kirauga atiriri Ngai ni agutuhe kirikaniro gia gutwikania tuthomere na riri were Jakubu Jehova ucio watumire ugie muoyo egukwira u nawe Isiraeli uria wakumbire ekuga atiri menya witigire ni uko ni nie ngukurite ningi ngwitite na ngakugweta na ritwa riaku we niwe wakwa kiugo kirauga atiriri o uria wothe kuri
kuria guothe uri Ngai ni akuwi na ritwa riaku na riu mwathani ni arehete message ati kuria guothe uri mundu wi America Ngai atumire uthie ku na wendi wake njira ire yothe wahuthiria ugikinya ku mundu wothe wi Canada mundu wothe wi Switzerland mundu wothe bururi uri wothe wathire ku uriri Ngai akuwi na ritwa riaku na ni Ngai watumire ugakinya bururi ucio riu Ngai ni arehe message ingi umuthi ati Ngai ni akuhete kirikano gia gutwikania na riu kio nikio tuguthoma thiini wa Isaiah 43 kahari 2 thoma ni ndakugeithia murorori wakwa ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC mubui wa mbari ya marigo nyini ni brother ambassador wa kambuni etagwo Pastoral Properties Limited ino ni kambuni iria tukora tukimiamukira na murumo munene muno guku kwa the Murio family aria marakwenderia buroti cia muigana wa 50 by 100 guku mwena wa Murang'a County guku ni kiharo kwa mheshimiwa Ndindi Nyoro tutirakwira kundu gugukura turakwira kundu gukurite kundu gwikiritwo mai gugekirwo barabara gugekirwo thitima mathukuru ona kundu kuingi neighbors aku ni marikitie gwaka koguo we urenda gukorwo ugiuka kugura mugunda guku ni kundu already gukurite urenderio ciringi 660 660 wagura mugunda guku na warikia kuria immediately ugakorwo ukigira na title imwe kwa imwe we hau ni wendaga kundu ungi invest we hau ni wendaga kundu ungiaka we hau no wenda gukorwo uki-invest na andu a mwanya muno andu a goro muno andu metagwo Pastoral Properties Limited hura thimu ino 0768889923 once again hura thimu ino 0768889923 waranire na CEO wa Pastoral Properties Limited wigire ngundu onawe ukorwo we aria megutarwo mena mugunda twaria Hedera ukagera mai-ini ukihitu koguo Ngai ni owi njira ino tugeraga ya muturire niri mai tathikiria hinde ukahitukira mai-ini ri hinde ria ukugerera ukugerera mai ndirongerera mundu wa Ngai wena cenene okay we ni guthoma we ndirahunjia hinde ria ukugerera mai-ini ukihitukira kuo ri hinde ria ukugerera mai-ini ukihitukira kuo ndirikoragwo ndi hamwe Ngai arauga atiriri hinde ria ukuhitukira mai-ini ti guikara nduretwo wikare situation iyo uragera it is not permanent ruo rwende na ruo it is not permanent ono cio ratigirwo ni muthuri it is not permanent ono cio wena mathina maingi ararigo turamwira atia it is not permanent ni kugerera mai-ini ukihitukira ukihitukira Jehova raria na mugambo muthi akauga atiriri ndirikoragwo hamwe nawe koguo Ngai ona agakwaria presence yake njigaine amen ona Ngai agakunjariria presence tondu mai-ini gutiaragio mai-ini guthio waria ni ukumeria mai-ikindi muthuri thai no hindi ria ugukorwo ukigera situation utangihota kwaria mugambo wa Ngai uroga atiriri nie ndi Ngai ri ndirikoragwo ndi hamwe nawe ndakorwo ndi hamwe nawe ri ndikareka gue mai-ini ta Petero ni ngakunyita guoko ta Petero ona ukigera njui-ini ri ona ukigera Ngai ni owi there are situations iria itagerekanio na mai ikagerekanio na njui ni hari ngurani ya mai na njui gwenda unyite wega nikio ndiragucokerera kahora odongo nyita tondie wa kunyita na rimwe mai-ini it is silent pain taruni ni dragerera a silent pain ya kurumwo dragerera silent pain ya guconorithio ndo Ngai ari hamwe nani there is stage number 2 ona hindi ria gwika atia ona hindi ria ndiko ndi hamwe na ona ukigera njui-ini ri ona ukigera njui-ini ri itiga gukurindania njui ri ni makumbi ru mai cio ti mai mahoreru mai macio ni marakaru mena ururu situations ina ururu ni maruo baramu kirimo giki muhunjia wa cokora kanitha ni gwakeire Ngai riguo wega wa Ngai ni atuhete kirikaniro gia gutwikania Ngai akauga atiriri ona njui-ri hamai auga atiriri nie ndirikoragwo ndi hamwe nawe njui auga atiriri ndakuhe kirikaniro njui itigakurindania ona hindi ya ukugera mwaki-ini ri oh God ona hindi ria
ukugerera mwaki-ini ndugacinwo niguo ta thoma wega ona hindi ria ukugera mwaki-ini ri ndugacinwo niguo ona kana uriribũko wa nĩnĩmbĩ ciaguo. Number 1 ndugacinwo ni mwaki. Number 2 nĩnĩmbĩ tondu nĩnĩmbĩ ti mwaki. Aca nĩ kũrĩ mwaki na nĩ kũrĩ nĩnĩmbĩ. Ta thoma kĩrĩkanĩro kĩa nĩnĩmbĩ ngeja ruga atĩ igatĩ kana uriribũkĩrwo nĩ rũrĩrĩmbĩ rwaguo rwa mwaki ũcio. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ effect ya ũndũ ũrĩa wothe ũragerera Ngai ndakarĩka ĩgũkinyĩrĩre. Kĩu nĩkĩo kĩrĩkanĩro gĩa gũtuĩkania. Ona we ũraigua wĩ mwaki-inĩ. We ũraigua wĩ mwaki-inĩ nĩ ũndũ wa hinya ũrĩa Ngai ahete ndakũgaithĩria kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩa gũtuĩkania. Nĩnĩmbĩ cia mwaki wa mathirĩ itigakũcine. Nĩnĩmbĩ cia mwaki wĩtagwo mĩrimũ itigakũnyite. Nĩnĩmbĩ cia mwaki ũretwo macira itigakũnyite. Ngai akũhe kĩrĩkanĩro gĩa gũtuĩkania. Tathikĩrĩria ũraiga mũhari wa gatatũ nĩ ũkorwo niĩ Jehova Ngai waku. The reason as to why ũkũgĩa na hinya wa gũtuĩkania nĩ mũndũ ũrĩa ũgũtua Ngai wake. Ndathike Jehova Ngai waku o ũrĩa mũtheru wa Isiraeli. Angĩkorwo ndũrĩ watukania Ngai, angĩkorwo ndũrĩ wairambĩrĩra mĩhianano, kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩa gũtuĩkania gĩgĩkorwo kĩ mũrata waku. Na niĩ nĩ niĩ mũhonokania waku. Niĩ nĩ niĩ mũhonokania waku. Nĩ heanĩte bũrũri wa Misiri ũtuĩke kũndũ gwa gũkũũra nakuo Kushi. Thoma wega. Na nĩ niĩ mũhonokania waku. Wandĩkĩte thoma wega. Na Biblia ti yacoguo. Thoma wega. Reke njokere hiyo thi. Nĩgũkorwo nĩ niĩ Jehova Ngai waku o ũrĩa we mũtheru wa Isiraeli. O ũrĩa mũtheru wa Isiraeli. Na niĩ nĩ niĩ mũhonokia waku. Na niĩ nĩ niĩ mũhonokia waku. Nĩ heanĩte bũrũri wa Misiri ũtuĩke kũndũ gwa gũgũkũũra. You know what God is saying? Nĩ kũrĩ na andũ Ngai aheanĩte agũkũũra muoyo waku. Wow. Ngai aruga nĩ heanĩte bũrũri wa Misiri ũtuĩke kĩndũ gĩa gũgũkũũra. Ona we ũragerera ruo-inĩ mahinda-inĩ maya. Ona we ũragerera ruo-inĩ Ngai nĩ athanĩte. Nĩ kũrĩ kũndũ, nĩ kũrĩ situation ararehe, nĩ kũrĩ kĩrathimo ekũrehe. Kĩrathimo kĩu gĩgũkũũre mathĩna-inĩ, kĩrathimo kĩu gĩgũkũũre ũru-inĩ, kĩrathimo kĩu gĩgũkũũre mĩnyamaro-inĩ. Ngai nĩ aheanaga ciana ciake bũrũri wa Misiri ũmakũũre. Kwĩna mũndũ thaici ũratwĩra arona ta mwĩhoko wake ũkinyĩte mũthia. Ũcio toka kũmũtangathĩra atĩrĩrĩ, Ngai nĩ aheanĩte mbeca cigũtũma situation ĩyo ndĩgakũnine. Tondũ nĩ kĩrĩkanĩro kĩrauga nĩ heanĩte bũrũri. Na mũndũ ethomere nĩ heanĩte bũrũri wa Misiri ũtuĩke kĩ? Ta thoma wega ũrĩ. Nĩ heanĩte bũrũri wa Misiri ũtuĩke kũndũ gwa gũgũkũũra. Koguo Misiri rĩ yothe rĩ ndamĩoya ĩtuĩke kũndũ we gwa gũgũkũũra. Ngai witũ arogwĩka. Ona kuo Kushi na Sera ngakũheana ithenya rĩaku. Ona kuo Kushi ngakũheana ithenya rĩaku. Ũguo nĩguo ndoka kũhoera. Ona mũndũ no anyite maandĩko maya ũthiĩ namo kũrĩ we Ngai nĩwe ugĩte. Ngai we nĩwe ugĩte. Atĩ ingĩkagera mwaki-inĩ. Nĩnĩmbĩ. Nĩtwambĩrie na kĩ? Twambĩrie haiga atĩrĩrĩ. Ingĩkambĩra na maĩ-inĩ. Ingĩkahĩtũkĩra maĩ-inĩ. Ũrĩkoragwo wĩ hamwe na niĩ. Ngai korwo hamwe na niĩ situation-inĩ ĩno. Ingĩkagerera nĩnĩmbĩ-inĩ cia ingĩkagera njũĩ-inĩ. Ũti hĩndĩ ikanindũrania. Njũĩ icio itikanindania. Ona hĩndĩ ngũgera mwaki-inĩ. Ona hĩndĩ ngũgera mwaki-inĩ. Ndigacinwo nĩguo. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ona mũhonoki no agerere mathĩna-inĩ. Na gũtirĩ mahĩtia wĩkĩte. Na gũtirĩ mahĩtia wĩkĩte. Ti Ngai ti Saitani. That is nature of life. No Ngai endwa ake akoroga mahete kĩrĩkanĩro gĩa gũtuĩkania. Oya kahari gaka wĩige. Oya kahari gaka wĩigĩre. No ingĩre mbara-inĩ nako. No ingĩre mbara-inĩ nako atĩ Ngai nĩ waria thĩinĩ wa Isaia 43 mũhari wa 1 nginya wa 3 atĩ rĩrĩa ngũgerera maĩ-inĩ nĩ ũrĩkoragwo wĩ hamwe nani. Ona okorwo ndũraria rĩ reke Mwathani maĩ matikandorie. Tondũ we wĩ hamwe nani. Ndagera mwaki-inĩ Mwathani ndũkanjira. Mwathani ndagera njũĩ-inĩ rĩ njũĩ itikanindanie. Ĩno ĩ nginya itigakũrindanie. Itikarindanie. Kũrindania nĩ atĩrĩrĩ gũ-sink depression-inĩ. Gũ-sink depression-inĩ. Ta rĩu niĩ rĩ ndararĩ position-inĩ njega ya kũingĩra live numane no Ngai aratũma njũĩ cia irumi
itinanindania no nginya kugie na ngurani no nginya kugia na ngurani arumani na ariario horo wa andu aria maragio horo wa ma no nginya kugia na ngurani Ngai akauga atiriri ona hindi rio kugerera mwaki-ini nenebe mwaki ucio ndugagucina na nenebe cia mwaki na no nenebe ni kuga atia nenebe ni ukorwo wikarite mwaki wi haha riu wi haria ndure mwaki-ini wi haria nenebe ni kuruga iruga nenebe ni kuruga ihana thandi no Ngai auga atiriri ona wi mwaki-ini ri tamba thome hau ha mwaki tona hangi na ngimuno ona hende ukugera mwaki-ini to no ugere mwaki-ini koguo kwina kundu Ngai agagutongoria ugerere mwaki-ini either ni kihiko-ini ndirenda kwira mundu muthenya wa umuthi situation iyo uragerera Ngai ni amiui ni gagukora ihinda-ini riri na ni uyu ugakorwo wi hau na Ngai ni ugakorwo wi hau no situation niyo ti ya gukunina no situation niyo ti ya gukunina tondu Ngai ni akwete kirikaniro ya gutwikania ndungicinwo niguo ndungicinwo wa mbere ndugacinwo ni mwaki ona kana uririmbukirwo ni rurembe rwaguo kana uririmbukirwo ni rurembe ni ta kindu gia guikio ni kindu gia guikio no God has taken care of you God has taken care of you Jehova Ngai niwe murithi wakwa ndiri kindu ingiaga kiega andeithagie cieni-ini cinyeki nduru akandongoria na njira cia ma ona ingikorwo ni ndirahungurira mikuru ndumata ya ndiri ugwati ngitigira ni gukorwo Ngai hamwe nani ona ukigerera mai-ini Ngai arikoragwo ari hamwe nawe ona ukigerera njui-ini njui itigakurindania ona ukigerera mwaki-ini mwaki ndugagucina na ndukaririmbukirwo ni ruriri ni nembe cia mwaki ucio Ngai ni ayanite Misiri gutwike kundu gwa gugukura nikio nie itagiaga na pressure toni ni njui Ngai ni akundumira kindu kia kungura ona taru na irumisi no taru irumisi Ngai ni akuheana kindu gia kungura no mwaki uragera no nginya kuheana kindu Ngai arenda umenye no nginya kindu kuheana kindu Ngai arenda kundua Ngai ndangituma ukirwo andu matihura mundu o uguo aca kario wiki ni kario ni wiki ndari horo wa githomo giki nini wiki ndari horo wa githomo ona ithu turakiaragia mabroga ithu na ithu turagiakagiriria mwaki guku why am I the target tondu kwina kindu Ngai arenda mwaki uyu utwe tondu thahabu njega igeragio mwaki-ini na nikio itangirespond itangirumana ndikurumana tondu mararumana ni mwaki urajina mwaki urajina njoke Ngai ahe kindu kiuge na ti theru mundu uria ari munabii Ngai eke undu auge ti theru mundu uria ndari baramu ari munabii wa Ngai na no gukamenyeka na gutiguthia ihinda inene ona hindi tukirikiriria ri hire Jesu Kristo ambire mutharabai-ini ri riria twikanie gukigia andu manene muno maigire atiriri ti theru oima muru wa Ngai muhonokia wa kirindi uguo niguo moigire assurance ni makatangatha they will testify acio makuhuthagia ni makoiga wi murathime acio monaga to tarikie no makoiga wi murathime gerera mai-ini urikie wiyumie gerera mai-ini urikie ona ndumeraga atiriri ona mungikia ukorwo mutirara mutirore tuika uria turumago mungikimenyaga ngithi ona mutirona nginya amwe yao ni maranjiguira tha apostle ni uribirwo mbura rekei tugere mwaki-ini tikeri itugere mwaki-ini rekei tugere tigai guturuta thiini wa mwaki-ini uyu reke nona mwaki ungiaga gucina ri ni kuhorohoraga mwaki ungiaga gia gucina ri ni kuhora uhoraga makumbi mangiaga gia gutwara ri ni kuhora mahoraga and let me tell you each and every time has its season ondo na ihinda agikorwo Ngai augete ihinda ria apostle ibuni ria kugerera mai-ini ona ingithie Kataloni ukumukora kuu uguo agiuga ni hindi ria gukorwo ni makumbi ona ingithie ku that is the season riu ni njiraga Ngai reke hetukire mai-ini ndikie tondu matigoka ringi nawe onawe uraturira ni ugutwikania reke hetukire makumbi-ini ma mai mangoretu ni ngurikia reke mwaki unjine reke uhuke ni ucine wakinjina ni ngamenya kandiari wa Ngai darumana tore marenda numanere ni reduce so reke njinwo wacha washinde ona reke meate reke mahote
reke mahote ni maho ngithe matia hota na moga makaria ringi sagithe matia hota runa ke ngai oke na results ngai oke na anja amina kire kanero gya gutwikania. Thank you, that was powerful message. Nitugutwikania na tutigakwira haha ngai erire Jeremia nĩ niĩ ndaguthurire nĩ njũĩ wĩ wakwa ono ta no mbĩka nda-inĩ ya maitũguo nĩ njũĩ wĩ wakwa nĩ niĩ ndagwĩtire wĩ wakwa nĩ ngũĩ na rĩtwa wĩ wakwa ona rĩrĩa ũragerera thĩna-inĩ cio ũragerera nĩ njũĩ wĩ wakwa. Maũndũ macio nĩmo matũmire Ngai na rwĩmbo rugaga atĩ ona ingĩona ta waikara Ngai no ũgoka ona ingĩona ta waikara Ngai no ũgoka. Ngai no agoka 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 andũ aitũ Ngai no agoka Ngai no agoka Ngai no agoka. Ndĩrakena mũno. That is very powerful. Amen, amen. Na maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Very, very true. Rĩu rĩ tũkĩrĩkĩria mbere ũtũhoire rĩ no mũrahunjia kiugo kĩa Mwathani. Ithuĩ no tũrahunjia kiugo kĩa Ngai na Ngai witũ nĩ atwĩkĩte wega na nĩ tũramũcokeria Ngai. Thimiti nĩ ciganire. Thimiti itiganĩte na no tũrabatara thimiti nyingĩ no thaa ici twambĩte gũ concentrate tũra concentrate na gwaka kĩgongona. Thimiti nĩ ciganire. Thimiti itiganĩte no tũrabatara mũthanga no tũrabatara maũndũ maingĩ nĩgetha kanitha ũcio ũrĩke na Ngai witũ nĩ agũtũteithia nĩ tondũ ahũthagĩra andũ ake nĩgetha marute wĩra wake no nĩ tũrabatara in agency tũrabatara gwĩkĩra billboard ya kuonia andũ kanitha kũrĩa ũrĩ tondũ nĩ maroraka mũno makinya harĩa hetagwo atĩa harĩa Makama na nĩ kaũndũ kangĩhũthagĩra kĩndũ ta 100,000 na nĩ ndĩramenya Ngai witũ nĩ ekũhũthĩra andũ haha andũ atano mangĩnyitanĩra rĩ 20,000 rĩ githĩ ti wega tũrĩkio. Ndũgĩtũhe namba yaku. Woi namba yakwa ya thimũ rĩ nĩ 0713 111 062 Apostle Ibua Kayole 0713 111 062 no namba ya M-Pesa yandĩkaga Ibrahim Karanja Muimenyi. Yes, thank you very much tondũ wa gũka ngairwo gũtuĩkania mũthenya wa rũciũ Sunday Ngai akũhe favor. Amen, amen. Na nĩgetha ũkagĩa na Sunday njega na mũndũ ũngĩenda gũkũjoini angĩũka atĩa. Mũndũ angĩenda kũjoini rĩ mũndũ egũkuma taũni mũndũ egũka na kuma taũni ekũhaimbĩra ngari bus station kwaimbĩra ngari bus station ngari number 39 iria cithiaga Rwai Kamuru na Joska uge wĩigĩrwo Njiro stage ya Makama hardware. Wakinya hau hũra namba ĩyo yakwa nĩ tũgakwerethera kanitha harĩa ũrĩ. Mũndũ wothe ũrũma na mwena wa Thika Road ũgoka umĩre Rũisambu waumĩra Rũisambu hau rũthingo-inĩ rwa Kasarani harĩa barabara ya kũingĩra Kasarani rĩ nĩ ũkona ngari cia MNK ingĩra ngari icio uge ũracukĩra Njiro wacukĩra Njiro rĩ hũra namba ĩyo yakwa nĩ ũkeretherwo kanitha kũrĩa ũrĩ. Mũndũ ũrauma mwena wa Kamuru bypass mũndũ ũrauma mwena wa Utawala ũgoka na njĩra ĩyo uge wĩigĩrwo Njiro stage ya Makama. Mũndũ ũrauma Jogoo Road Utarin Kagundo Road Maruse Donholm ogoka na ngari cia Eastern bypass iria cithiaga Rwai Kamuru na Joska uge wĩigĩrwo Njiro stage ya Makama. Wakinya Njiro rĩ hũra thimũ ĩyo yakwa onokorwo ti nĩ ngaria nĩ hakagĩa na mũndũ ũgakwerethera kanitha harĩa ũrĩ na Ngai tondũ no weke magegania rĩ angĩtũhe mbia rĩ si tutaweka tu bana no kũngĩa gũkorwo kwĩna bana rĩ tutapiga hiyo simu na utaelekezwa kanisani. Asante na mũndũ ũgoka na ngari kana ũngĩ request Uber kana Bolt no ikĩrio pin na thimũ ĩyo thiĩ hau Google Maps andĩka altar of Elevation Church Njiro HQ. Altar itore ne ALTAR Altar of Elevation Church Njiro HQ. Eyo ĩgakũrehe nginya kanitha-inĩ. Tũhoere. Mwathani mwega na mũigwatha nĩ tũkwenda gũcokeria rĩtwa rĩaku nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtugi nĩ twarĩria andũ aku Isaia 43 mũhari wa 1 nginya mũhari wa 3 twamahoera kĩrĩkanĩro gĩa gũtuĩkania andũ arĩa othe maragerera maũndũ haha mahanainio na mai Jehova korwo wĩ hamwe nao andũ arĩa othe maragerera maũndũ mahana makũmbĩ ma mai
ndukareke marindanio andu othe maragerera maundu mahana mwaki ndukareke macino ni mwaki ucio ona ni nimbe cia mwaki Jehova Ngai wa matuniti kamakinyire. Preserve your people, for you are the Lord who gives us power to overcome each and every situation, each and every stage, each and every scandal, each and every disease, each and every bad omen that has come in our lives. Ndagikoera tiriri mwathani turathimire ngugi wa karanja mwike wega muthamaki ni wamuheire wira muritu muno ndatu na wira muritu muno wi mbere itu. Jehova tuigwire tha, Jehova turirikane ona sam mwathani omurathime no mwike wega all the fraternity Amorio family kanitha wa Njiro ni wakitwo ni andu aya mwathani oro marathima aria maheanite kwa wingi ndaria maheanite kwa unini, all our sponsors twambiririe Ngai wa matuni na Promito Ngai wa matuni murathime thiini wa ritwa ria Yesu Kristo. Kambuni ito ya Primeland Properties witikira kumirathima thiini wa ritwa ria Yesu Kristo. Kambuni iria ciothe nginya Front Place iria ciothe citanitio na family no ya Amorio family urathime na andu marathime na riu mwathani twaguthaitha witikire gutukumira ikuo thiini wa Amorio family. Jehova ni tuthikanire muno mwathani ndakuhoya ta muthinjiri kumania na riu gutikage gikuo kingi thiini wa ritwa ria Yesu. Rekeru tuhorerwo ni maundu twagitira na twahoya andu aitu magie na ihinda ria gutura ndita muthinjiri wa guku reke andu aya mamenye ndungata yaku ndakumaroho wa magetha ndakumaroho wa gikuo thiini wa ritwa ria Yesu twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Amen. Thank you very much. Asante. Kwira CEO wa Pastoral Properties Limited tuma nawe tondu hena mugunda tukuraunch next week although ni tabu mwe wothe by the way andu ni project ile twamerie kuria mwena wa Kambira tukimera kwina mai kwina barabara kwina thitima ni moni na makigura na makira ni uhoro wa matwameraga riu twina project ingi ku phase 2 na andu ni mambitie kuoya ciea na ndimeraga ku kwina barabara kwina mai kwina thitima ona mai ma kurima mekuo ku no wake no thomithagirie mwana for free. Exactly. Riu koguo ku tutikwiraga turakwenderia gugakura ona hatari maundu maingi ku no ugure wake your retirement home wake kundu gwa kuhorera ni kundu kwega muno ni kundu guthaka muno. Riu twina broti tagwo Genesis phase 2 ni tuguthii kumihoera next week na otoguo ndakwira already ni ambitie kuoyo ndambirie gutangatha haha uguo na andu to ni moyo maundu maria mothe tumeraga ni mama ni mambitie kuoya riu tukimihoera no ko tukamihoera the same day na tumirikie no horo cio tuike wa guthia. Asante sana ndi kiara gia kunurithia na wewe kiara gia kunurithia niguo no ngi turute wira wa Ngai. Hurira CEO wa Pastoral Properties Limited Mr. David Ithugu tukira 0768889923 exactly na maundu mothe ni mekura memega. Asante sana, thank you na maundu mothe mekwagira. Amen. Murega njitagwo David Ithugu ni CEO wa Pastoral Properties Limited turamurehera project iretwo Genesis Estate Project ona ingiona tawa ikaranga no ugoka Kristo augire nethe gututhondekara wikaro na warika wikaro ucio negoka gutuyira atatugirite ri uyu mugunda mwega uyu haha uke tuikare haha uke wake your retirement home mucio waku akira ciari yaku na wikare na thayo guku ri ni kwa Pastoral Properties Land Limited. Thank you. Nije tawo gogo wa Karanja MC na nie geto Apostle Ibu wa Kayole turakonyita ugeni guku gwa Pastoral Properties Limited kuria turakwenderia broti cia muigana wa 50 by 100 wona ndi maundu mariko wona guku wa mbere guku ndona kundu gukuru kundu mundu agiaka retirement home mundu agiakira ciari yake na mundu angigura thuguri mugunda uyu akawendia. Asante. Kwina mai kwina barabara kwina thitima o ti mundu wakite na guku ri ni Kiharo constituency eni oko ne kwanyu ne kwaguka wanyu kwa choguo Kiharo constituency wego rebroti cia muigana wa 50 by 100 at 660,000 horathi muno ya Pastoral Properties Limited 0768 88 99 23 oke wegere mugunda guku onawe ukorwo wi amwe aria magatarwo bari na mugunda guku na tumere atiriri ona ngiona Ngai ta aikara no agoka. Asante. Mwetere no atarage ukari uyu mugunda uyu tiri. Thank you. Asante.